Kũringana na atongoria kanitha ũcio wa St John the Evangelist ũrĩa wĩ thĩinĩ wa parish ya Igwamĩtĩ, aici acio marahotire kũingĩra kanitha-inĩ ũcio makĩhũthĩra cabi cia gwĩthondekera na marethara na indo icio cia wĩini na ũkinyanĩria. Nĩ tũrĩ handũ twakĩire wega mũno na nĩ matwakora nĩ kũhingũre na macini ĩgathiĩ na indo ciayo ciothe. Mbeca tweka value nĩ tũkuirwo indo cia 170,000. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa kanitha ũcio Gerald Gĩtuta atarĩirie ũrĩa amenyithĩtio ũhoro ũcio nĩ ayuthi arĩa marokete kanitha-inĩ kĩroko nĩguo kũharĩria igongona rĩa kiumia, no magatũngwo nĩ mĩrango ĩhingũranĩtio. Mũyuthi mũkristo wa gwakwa kanitha na akĩnjĩra nĩ aroka kanitha ota mũtugo ũrĩa makĩmenyerete gũka kũhingũra na nĩ operator macini iria tũkoragwo nacio address public, akora mũrango wĩ mũvunje. Kuma hau kinya rĩa njoire nĩ gũteng'era gwa chairman tondũ nĩ hakuhĩ na kanitha. Thutha wa gwĩkinya kanitha-inĩ, atongoria acio nĩguo mahotete kũmenya indo iria ciyĩtwo na gũtarĩria kĩeha kĩao amu gĩko kĩu gĩtũmĩte ona igongona gũtharara kwa ihinda. Ona mũno twakĩmaka twakĩũria aici aya nĩ a mũthemba ũrĩkũ tondũ nĩ maire nginya mira ya kwĩrora gĩcicio kĩrĩa bathokaga akerora nakĩo ona ithuĩ nigetha mũndũ atanambĩria service agagĩkorwo nĩ eharĩirie. Tũcereirwo nginya nĩ kũingĩra kanitha tondũ mũndũ ekũingĩraga agakora gũtirĩ nyĩmbo, gũtirĩ indo operator ciraina. Maugĩte borithi nĩ mamenyithĩtio igũrũ rĩa gĩko kĩu na magagĩkinya kanitha-inĩ ũcio na oho kwanjĩrĩria ũthuthuria nĩguo kũmenya arĩa matabanĩtie gĩko kĩu, gũkũ rĩtana rĩgĩkio kũrĩageria ngero ĩyo gũcokia indo icio cia kanitha. Oho atongoria acio a kanitha morĩtie mũingĩ kwĩhũga na andũ mangĩnyitĩkana makĩendia indo ta icio cia wĩici, makĩũrio mamenyithie borithi nĩguo matacũkirie ikinya irũmu rĩa watho. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.